Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wito wa Just Kenya Official TV. Ohari ori jitikiria gunyitio ogeni thiini wa ceceni ino, ohari tugithiaga na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngehoka ati wi thayo thayo wa mwathani uragathi na mbere gukorwo gisubscribe thiini wa ceceni ino, na ni gathi na mbere gukurehera mohoro tuthi mwena umwe kwa imwe nginya mwena wa Facebook kuria ndeto njeru ni gukoretwo kiumiria kuma kwi mundu gwitwo Nyamu oria koragwo no ndugu na mundu gwitwo Samidoh, no kiririkane gikuo giki kia mundu gwitwo Jeff uhoro no wakorirwo ukiumira ati mundu gwitwo Jeff mwathi ari nephew wa mundu gwitwo Samidoh, na hau haga kuhe mbica ati mundu gwitwo Nyamu no nginya ngigiririe uhoro uyu wa mundu gwitwo Jeff mwathi. Na riu mundu gwitwo Nyamu kuma mwena wake wa Facebook account yake ni akoretwo agipost ndeto o iria gitigite andu ingi muno na mwihoko wa ati mundu gwitwo Jeff mwathi ni akuona kihoto giake kumana na gikuo kiria kirerikana kuma muthenya wa ira ati gutiari suicidal yari kuragwo, na hau niho bado phase 2 iraigirira. Na mundu gwitwo Nyamu tutathite na mbere muno ni akoretwo agiposta kauga atiriri, after the culprits, the murderers of Jeff Mwathi have taken plea, the spotlight must shift to Kasarani police station. Okiririkana ndeto ino ya mbere ya mundu gwitwo Jeff Mwathi yakorirwe kirifoto mwena wa Kasarani police station, o haria riu mundu gwitwo Nyamu augite hau niho utheri wothe kana concentration yao igukorwo igithie nigetha kuona ati o hau naho maundu mothe ni mathondekeka. Tukaume mitambo-ini mwiroreri tukicokera haha uko tugikorera mohoro maya na mangi maingi.